Bedha idhato una expect uende kuchuna matunda, halafu all of a sudden mtoto wako unasikia unapigiwa simu unaambiwa mtoto amekufa. Sasa kitu tu ni maombi, tuombe hao wenye wako hapa ndani. Hata sina la kuongea, tuombe tu watoto. Niko na uchungu sana. Arutu atatu gwikiogono magikuruhanio na kuraga muruna wao thukuru-ini wa imwana wa Shainas Gilgil. Mnanisikia? Hapo nyuma mtu ambaye ako na uwezo peke yake ndiye analipa. Wewe ambaye huna uwezo unabaki msituni unangojea arambe. President Ruto gutetera mufango wa SHA, munini wake Kindiki agitetera thogora wa muturire. Ni ndikwenda kwaria maundu maingi ndiraugire tukire. Na ndauga tukire tondu turi iguoya. Mugikuya ugaga haria rukireire ri. Neho rureke. Na mugikuya ndari mundu mukigu. Tukurugama nawe. I'll be the last woman standing. Uri orare munini wa President Rigathi Gachagua kuria andu meyandikithia ta aikia a kura akiuga ni athomete na riake. Andu ni metigirite gukua. Tondu kungirwo COVID ni yacoka gutire mundu tangikoragwo akena mai magwithambaga. Nikiwa njaa mimi na kuoga mimi na hapana. Ninayona tu kwa chakula mimi nadimbua na kula. Na turi na ripoti ya mwanya ya uria muingi wateanirio theru wa moko uria wekirirwo hindi ya COVID-19. Tafarira ya kirebe no irathie na mbere gatho cia mwanya gwikara mitambo-ini ya Inoro TV. Reto ria kone wa Gachagua Murioki giteithiririo ni Liz Wangari uria niwe mutauritu na njira ya cieko. Twambiririe mohoro maitu na riboti na kiha kuria mbuto ya maafitha a borithi kaunti ya Nakuru ni mambikite uthuthuria wigie njoragano ya muruto mwe thukuru-ini wa imwana wa Shainas itura-ini ria Baruku gicigo-ini kia ubunge kia Gilgil. Ora kuratuika aroragirwo na njira ya guthecwo na kahiu ni arunake thukuru-ini ucio. Arutwo atatu othe a kirathi gia form 4 ni marikitie gwikio ngono gukumwe akihitanwo nake riri mwiri wa mukui uria nake no muruto wa form 4 wigitwo moshari-ini ya thibitari munene wa Nakuru. Robert Wamaina na ripoti ino. Mathaa imwe na nuthu utuko wa gukia umuthi niguo ngucanio iranjiriirie cukuru-ini wa imwana wa Shainas Girigiri gatagati-ini ga gikundi kia imwana. Ngucanio iria iracungiriirie kuragwo gwa kimwana kimwe gia kirathi gia form 4 na njira ya guthecwo na kahiu njuragano iria irakuruhanio na imwana ingi inya cia kirathi o kiu cukuru-ini ucio. Bara yenye iranjiriirie thiini wa dom cube number 27. Lo hauja wa dormitory niguo uyu mwanake kwari twetagwo Vincent Ngugi Mushiri arare index number 029 niguo arathicirwo kayo kada gina the intestines sileza shiraumaja no bado danaku on the spot lo turekire turasharia our private means in the process ye twefaraine mwire urakoro very cold Ruto gikinya PGH turerwa dariho. Arutwo atatu nio marathie na mbere na kuhungwo mahuri kumana na giko giki guku rugamiriri wa thukuru uyu ugitigwo nditi-ini ya gutariria kuria kahiu karia karagerire ngero ino karaumire. The other 3 boys who were in the scuffle are already in police custody and waiting and assisting police with investigations. Tondu ciana cikigira ni cikago very thorough frisking. Koguo tutiramenya kahiu kaura kareingirire tondu na kahiu kenyewe gatinonekana ni giko gitigite muruto ungi umwe na nguraro kuguru-ini gwake riu aciari makiruta woni wao iguru rigie ngero eno. All of a sudden mtoto wako unasikia unapigiwa simu unaambiwa mtoto amekufa. Sasa kitu tu ni maombi, tuombe hao wenye wako hapa ndani. Hata sina la kuongea. Niko na uchungu sana. Mothe kenda ikomire waruto aria mari moko-ini ma borithi ni matanyitwo gwetherwo mubango uria meguikarira kigeranio kiao gia KCSE riri marateithiriria thirikari na uthuthuria.
when the suspect will be apprehended, he will still be going on with examination, but under the watch and custody of the police. Ngucanio ya Ruto thukuru-inĩ ũyũ nĩ wecũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ kĩa Vincent Ngugi kĩriga nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno arĩ ũrĩa kahiũ karaingĩrire thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa gũkomwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Shinas Boys mwena wa Barũkũ Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tukehoka kihoto nĩ gĩkuoneka President William Ruto nĩ ateteire na njĩra nene mũbango mwerũ wa ũrigiti wa SHA akiuga ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ Akenya a ikĩro ciothe. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthenya wa Kiumia kaunti-inĩ ya Kakamega, President nĩ anyũrũrĩtie ambunge arĩa mararia ndeto mũgarũ cia mũbango ũyũ akĩũria Akenya othe metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Na ta ũrĩa Wangui wa Mwangi aratarĩria mĩario ya President yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mateta kĩondo rita megiĩ mũbango ũyũ mwerũ wa ũrigiti wa SHA. Igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthenya wa Kiumia gĩcigo-inĩ gĩa Huisero kaunti-inĩ ya Kakamega rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ President William Ruto nĩ kuma abitha a thirikari matongoretio nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa mateteire mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA. Tumezunguka kwa mahospitali kila mahali na yale vitu ambayo tumeona hii SHA inafanya kazi. Nimeenda Kenyatta University Teaching Referral, nimeenda Pumwani. Nawaambia jameni, sikizeni. Watu wameleta mambo mingi ya kuchanganya wananchi kuhusu social health insurance. Mimi nawaomba jameni, mujisajili. Unajua mradi ikija, mradi ya kwanza ikianza tu hivi kuna kuanga na changamoto. I want to assure you tumeipitia, tumeisoma, tupatie rais wetu muda ili isettle, tupate matibabu kwa njia mzuri. Nĩ ndereti President William Ruto oereirie akiuga mũgarũ na mũbango wa nahau kabere wa NHIF, SHA ĩrahe Akenya othe mĩeke ĩiganaine ya kwamũkĩra ũrigiti gũtekũmakania ikĩro ciao. Tumekuwa na matatizo na NHIF. Saa hizi NHIF iko na deni ya bilioni 30 ya facilities ya Kenya ambayo saa hii inang'ang'ana kulipa. Kwa sababu ile ilikuwa na shida ya kwamba services wana provide ni ya pesa nyingi kuliko ile pesa inapatikana kupitia hiyo program. Na ndio tumetengeneza sheria mpya. Akenya milioni 14 nĩo nginyagia rĩu President arauga meyandĩkithĩtie na SHA akĩũria arĩa matarĩ mareyandĩkithia mekeguo mategũthikĩrĩria ndeto cia arĩa marahũra mũbango ũyũ. Katika kujisajili tutajua kama serikali kama wewe uko na uwezo ya kulipa ama hauna uwezo ya kulipa. Na kama hauna uwezo wa kulipa, sisi kama serikali tutakulipia wewe. Mnanisikia? Hapo nyuma mtu ambaye yako na uwezo peke yake ndiye analipa. Wewe ambaye huna uwezo unabaki msituni, unangojea harambee. So tumesema hata wewe mwenye ambaye huna uwezo, kama uwezo wako ni kidogo hivi, unalipa kidogo hivyo. President Ruto no erekeire na njĩra nene ambunge arĩa matetetie mũbango ũyũ wa SHA, no ũndũ wa kũmakania nĩ ũrĩa gũtarĩ handũ marĩtie igũrũ rĩa mathĩna kĩhĩri marĩa arwaru makoretwo makĩhĩtũkĩra magĩetha ũrigiti rungu rwa SHA makĩria ma mweri ũmwe kuma mũbango ũyũ warugũrio. Hamwe na ũhoro ũyũ wa SHA, President no augĩte atĩ kuona maũndũ ma ũteti ũtarĩ na kĩguni bũrũri-inĩ nĩ matũcokete na thutha, rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrĩra kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na nĩguo gũkinyũkia makinya mbere ũkũria-inĩ wa bũrũri, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte no mũhaka kũgĩa na ũrũmwe na ũnyitanĩri wa mũingĩ kuma itũri-inĩ ciothe cia bũrũri. Kindiki augĩte bũrũri nĩ ũkinyũkĩtie makinya mega harĩ ũkũria na ũtongoria wa bũrũri nĩ ũkũrĩte kũrĩa ciringi ya Kenya nĩ ĩhotete gwĩtiria kũhatĩrĩrio nĩ mbeca cia mabũrũri mangĩ, gũkũ naguo thogora wa indo cia mũthingi cia mahũthĩro ũgacoka thĩ. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Muthi wa Kiumia, munini wa President Professor Kithure Kindiki anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa JPP gĩcigo-inĩ kĩa Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta.
Profesa Kidiki ni agathĩrĩirie makinya maria thirikari rungu rwa President William Ruto ikoretwo ĩkĩoya harĩ ũthii wa na mbere gũkũ akĩrĩra mũingĩ kũrĩkana kwanjio gwa tabarĩra makĩria cia waki wa barabara na cia ũthii wa na mbere. Na Mheshimiwa Rais ametupangia miradi ambayo ni miradi ya kuleta riziki katika kila jamii. Kidiki augĩte gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro na ciringi ya Kenya nĩ ĩhotete gwĩtiria thoko-inĩ ya kĩmabũrũri na imwe cia indo cia mũthingi ikagwa thogora. Inaonyesha kwamba uchumi uko afadhali kwa sababu wananchi wengi sana sana wenye mapato ya chini watakuwa na nafasi ya kujikimu na kununua bidhaa kwa bei ambayo iko afadhali. Kidiki nĩ eranĩire kwĩhotora gwa thirikari bara-inĩ ya ungumania agĩtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩa maungumanagia na gwĩtahĩra indo cia mũingĩ mekunĩrwo ritho nĩ thirikari. Kwa hivyo wale watu ambao wamezoea kuiba mali ya umma, watu wamezoea kuchukua mali ya umma, siku zenu zimehesabiwa. Oho nĩ orĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũrũmia ngwatanĩro na ũrũmwe akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩgũtũma bũrũri ũkinyũkie makinya ma ũthii wa na mbere. Anybody who is born and lives and works within the territory of Kenya, within the map of Kenya, is a Kenyan and is a brother and sister. Tunataka uongozi ambao ni wa kupatanisha wa Kenya. Ati kwamba hakuna Kenya ya mlima na hakuna Kenya ya mabonde. Na ciĩgiĩ njũragano iria cirerekerio kũrĩ airĩtu na atumia oro hamwe na ciĩko cia ũmaramari ta ũici na kũragwo kwa atwarithia a boda boda iria cingĩhĩte mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Profesa Kidiki erĩire mũingĩ atĩ thirikari nĩ ĩrang'ethanĩra na wĩkinaĩ ũcio. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oigĩte bũrũri wa Kenya ndũngĩkũra na kũheka gĩtĩo thĩinĩ wa thĩ gũtarĩ na democracy. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ũrĩa nowe chairperson wa ODM. Odinga augĩte mabũrũri ma Afrika mangĩramata ũtonga ũrĩa marĩ naguo ũrĩa kwagĩrĩire no makũre na gĩkĩro kĩnene. Rĩtana rĩake rĩũkĩte rĩrĩa arahũranĩra gĩturwa gĩa chairperson wa commission ya mabũrũri ma Afrika. Rĩrĩa arahũranĩra gĩturwa gĩa chairman wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa AUC, Raila Odinga anjĩrĩirie ndũmĩrĩri ya ũrũmwe mũciĩ nĩguo ndakahunjie ũrũmwe na wĩyathi wa mabũrũri mangĩ kwao kũrĩ na thĩna. Augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga bũrũri ũkũre nĩ wĩyathi wa mũingĩ. Katiba ya bũrũri wa Kenya ĩkĩgitĩra wĩyathi wa mũingĩ mũgarũ na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Africa kũrĩa thirikari ihinyagĩrĩria raia. Demokrasia mpaka idumu katika taifa letu. Ile utawala ya kimabavu ya kidhuluma tulikuwa tumesema tulizika na nyayo. Hatutaki irudi tena katika taifa letu. Imwe cia njĩra iria irĩ gatiba-inĩ cia kwĩyaria nĩ kũrũrũngana. Mĩrũrũngano mĩnene ya mũthia kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ya rika rĩa Gen Z ĩrĩa yatabanirio mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mpaka wananchi wapewe nafasi ya kuongea. Haki ya kuongea mpaka hiyo pale. Na vile vile ugavi ya rasilimali katika taifa letu mpaka ifanye kwa njia sawa sawa. Hakuna ubaguzi. Kila Mkenya anatoa ushuru. Odinga athiĩte na mbere na kuuga ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ magayanagia mũingĩ nĩ ũgayania wa kĩmenyano wa ũtonga wa bũrũri na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, akiuga gũtirĩ mũndũ wacagũrire gũciarĩrwo kũrĩa aciarĩirwo na thirikari yagĩrĩire gũtungatĩra andũ othe. Kwa hivyo ile rasilimali yetu ya Kenya tunagawanya kulingana na matakwa ya Kenya wote kila mahali. Hiyo ni muhimu sana. Harĩ itanya rĩake rĩa gũtuĩka chairman wa commission ya AU, Odinga augĩte mabũrũri ma Afrika makoretwo makĩendia ũtonga wamo matekũgunĩka na nĩmo marĩ na ũtonga ũrĩa mũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Bara ya Afrika ndiyo bara ambayo iko na rasilimali mingi zaidi katika ulimwengu. Madini ukichukua ambayo inatumika kujenga bidhaa katika ulimwengu
yale ambayo natumia kujenga mashini, yale ambayo natumia kutengeneza mtambo ya stima, yale ambayo natumika hapa kujenga magari ambayo natumia hapa na pale, yote inatoka bara ya Afrika. Odinga arahuranira giturwa kiu na Mohamed Ali Yusuf kuma Djibouti, Anil Gayan wa Mauritius na Richard Randrimanrato wa kuma bũrũri wa Madagascar. President Ruto nĩ ararugũririe itanya rĩa Odinga rĩa kũhũranĩra gĩturwa kiu rĩrĩa rĩratabanĩirio mũciĩ wa Addis Ababa bũrũri wa Ethiopia. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Uri urare munini wa President Rigathi Gachagua riu nioritie muingi wa gitaru gia gatagati wetekere kwiyandikithia kwa wingi ta aikia akura, akira muingi kura yao noyongo yao na neo njira ya gucenjia maundu maria matakoretwo magithie na mbere wega thirikari-ini. Gachagua uria waritie rigongona-ini ria kanitha mwena wa Kahawa West guku Nairobi ona gukire uguo nioritie thirikari ndigatigithirie bara ya njohi cia ibango, akiuria muingi wa Kirima ukindire thayo. Ken Macharia na riboti ino. Muthenya wa kiumia kanitha-ini wa Priesthood Kahawa West Nairobi, munini wa president wa hau gabere Rigathi Gachagua nĩgwĩkĩte gũthiĩ na mbere gũtetia njĩra ĩrĩa arutirwo wobici nayo, akiuga hatiarĩ kĩhoto, mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ambunge kĩhĩri arĩa mamũnyitaga mbaru. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, ndĩraugire tũkire na ndinauga tũkire tondũ tũrĩ guoya. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, it cannot be that all the people that supported you, that all of them are bad. There is a problem somewhere with your advisors, Your Excellency. I'll be the last woman standing. Gachagua uria wĩgwĩkĩte kwĩrira gũtongoria aikari a Kirima kũmba thirikari ĩrĩa ĩracokire kũmũhũra iteke, ona gũkĩrĩ ũguo nĩũrĩtie thirikari ndĩgatiganĩrie wĩra ũrĩa ararutaga wa kũhũrana na njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtanga mbeũ njĩthĩ a Kirima. Munini ucio wa president wa kerĩ rĩu orĩtie ikari a Kirima na bũrũri marũmie thayũ, akĩmoria gũikara makĩyandĩkithagia ta aikia a kura kwa wĩingĩ nĩgetha gĩthurano-inĩ gĩũkĩte uge wao ũkaiguĩka irebe-inĩ. Na kura nĩ continuous exercise. Harĩa obici ya IBC ya consistency arĩa matoete kura mũthiĩ na mbere na kuoya kura. Tondũ kura neongo itu. No tuguthi na mbere na kwira president ati cina ca ndiraruta wira, andu mathi thibitari matirona huduma, no muhaka hena mathina na no muhaka twarie na tuge it is time that now we put our house in order. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Macharia. Na watongoria a mũng'ethanĩro ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ mahũrĩire ndebe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027. Makĩaria kĩharo-inĩ gĩa Kĩmũrori Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, atongoria aya maroria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũkarũgama na Kalonzo gũtarĩ kũgayũkanio. Nake ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akĩarĩria kĩrĩndĩ kĩu kũgerera thimũ, augĩte nĩ ekuonia Kĩrĩma mwerekera mwaka mwerũ. Joseph Wachira niwewe naishi. Magitongorio ni mutongoria wa kiama kia DAP-K Hygiene wa Malwa na mũruna wa kiama-inĩ kia Jubilee Jeremia Kioni. Atongoria aya marauga Kalonzo niwe mwagĩrĩru makĩria gũkang'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte, makiuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩremetwo gũkinyanĩria irĩko iria yeranĩire. Mfumo wa watu kufanya one term umefika. President wa Marekani Biden one term ya miaka 4 amerudi kwa mamlaka Trump. President wa Botswana hata Masasi akasalimu amri, amefanya one term, ametangaza kwamba yeye chama cha rafiki yangu anaitwa Duma Boko kimesweep kila kitu. One term. Bwana Irungu Kang'ata mwambie twataka leo aandikie Zakayo barua. Ambie bwana Zakayo, umepandisha ushuru
umetufinya, punda imechoka. Na tunasikia bwana Zakayo eti unataka kurudisha finance bill 2024. Tunasema shetani afanye nini? Hiyo hapa UDA imeenda na hadi wananchi wanasema. Hadi wananchi wenyewe wanasema. Wameenda. Wote wameenda na mheshimiwa Dr. Steven Kalonzo Musyoka. Huyu dada aliyegana tu hivi ndio Kalonzo Musyoka. Yote yawezekana. marenda gitaru giki gitikanarugamie muhuraniri githurano-ini kinene giukite niguo kura cia gitaru giki itikagayukane. Kura cito ibyo turari ubwo kirema tunyitane na kura cia Kalonzo, tuogane na kura cia Wamarua, turehe kura cia Matiang'i haha, turehe kura cia Natembea haha. Nakio rio rari munini wa president Rigathi Gachagua akiariria kirindi kinene kiria gikwiyumiritie kiharo-ini gia Kimorori na njira ya thimu, ona gutuika we ndanahutia cia Kalonzo akiuga ni ekuheana mwerekera wake mwaka mweru. Ndiraroriria andu a kanitha na andu a biashara na maprofessional na mwaka mweru ni kumuonia njira iria tukugera. Nigongona riuma ria gukungũĩra miaka 20 ya wĩini wa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani Ngaruiya Junior rĩrĩa rĩkũhũrĩtwo njeki nĩ ceceni mũruna ya Inooro FM. Ngiribotera Inooro TV kuma Kimorori Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Wega Joseph Wachira, tukiherera ciĩgiĩ ũteti mĩaka 3 mĩhĩtũku hĩndĩ ya mawatho ma COVID-19 nĩ ũmwe wa mahinda marĩa Akenya mekĩrĩire maũndũ megiĩ ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ, no thutha ũcio ũndũire ũcio nĩ ũthiĩte ũkiriganagĩra makĩria hoka nĩ gwĩthema maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũrĩa kĩndũ na moko mena gĩko. Icera ritũ mĩena ĩtiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũmĩtũngi tũrĩa andũ mahũthagĩra gwĩthamba moko tũmwe nĩ twagũmire, amu tũtihũthagĩrwo o tiga mĩkawa-inĩ, onakuo andũ amwe matitindaga magĩthamba moko, ũndũ ũrĩa kũringana na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũcũngĩrĩirie mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũrĩa gĩko yongerereke gũkĩringanithio na hĩndĩ ya COVID. Njenga wa Wambui na riboti ĩno. Mĩaka 3 mĩhĩtũku kuma ceceni-inĩ cia kuoera ngari, mathukuru-inĩ, matuka-inĩ, guothe kwaihũire tũmĩtũngi twĩna maĩ na thabuni wa gũthambia moko, watho ũrĩa wagathĩkĩtwo nĩ thirikari itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria gũtamba gwa COVID-19. No rĩu ũndũire ũcio ũthiĩte ũkĩriganagĩra. Icera ritũ mĩena ĩtiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi no hinya kuona mĩtũngi ĩyo o tiga mĩkawa-inĩ, na onakuo ti andũ othe mamĩhũthagĩra. Rĩmwe nĩ ũnyitaga ũguo ũcokaririkana aya nĩ njagĩrĩirwo kwamba hygiene, ũgacoka wakiuga haidhuru kĩrĩa kĩingĩ-rĩ nĩ Ngai ũtũgitagĩra. Kama nikiwa njaa mimi na kuoga mimi na hapana. Ninayonayo tu kwa chakula mimi nadimbua na kula. Tere nĩ tũmaembe ũguo ũgakora nĩ ũkambirie mbere. Rĩu nona rĩu nĩ rĩu wambagia ũkaruta kĩunjanja bado. Nĩ ũndũ nĩ ũrageria kũbalance kĩrĩa kĩingĩ ndũgakĩongerere kĩrĩa kĩingĩ. Nĩ ujanja ũkũnũra ntũ style. Ni ũkarĩa kĩndũ kĩu no ũka make sure ndũrarĩa bacteria, ndũrarĩa gĩko. Kĩndũ ta mũguka ndũthambagio. Mũguka uma mũgũnda ũguo na gĩko kĩaguo no gĩkora thugumĩirwo hwaĩ ũgũkorete ũrĩte. Amwe ao marauga nĩguo ũndũire ũcio ũcoke, thirikari no ĩgĩire mawatho ta ma hĩndĩ ya COVID, amu kaingĩ no gũkorirwo na watho ona gũtuĩka ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa o mũndũ. Na ndikuona ta tũngĩcokerera ũndũ ũcio wothe, no hagĩire na kaũndũ kangĩ hihi kangĩtũma twĩrwo tondũ andũ nĩ metigĩrĩte gĩkuo. Andũ nĩ metigĩrĩte gũkua. Tondũ kũngĩrwo COVID nĩ yacoka, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora gwake na maĩ ma gwĩthambaga. No twambĩrĩrie kũnyitwo na tũnyiherio mabaĩni tondũ mbeca ti nyoneku thaa ici. Bona rĩu na gwĩthamba ũrethamba hĩndĩ ciothe nĩma, no ndũrethamba na thabuni, ũrakorwo ũrethamba na maĩ matheri.
nona na hindi ya covid twenda gwithambe na thabuni withambe wega at least nigetha urage germs. Maya mothe magithiega na mbere, amwe ao marauga thutha ucio ni makoretwo makenyitwo ni mirimu iria yumanaga na kuria kindu kina giko na ona methambite moko uria gubatie. Koragwo ndandurwo ni nda muno ngaiguaga ndeo nita kindu inakio ni roigua tari gas kitakino ni roigua ndeo ndiri uria koragwo meka ndura ni uturi haho guo ona haya rigi ona irio ikarega wathie kuria ukaigua toko piu ona OTC muciĩ munene wa Nairobi turacemania na ndagĩtarĩ Karo Mwangi agĩtũtarĩria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa yumanaga na gĩko ĩrĩa yathiĩte thĩ hĩndĩ ya COVID-19 ĩcokererie. Thikũ ici nĩ ngoretwo na cases nyingĩ mũno cia andũ mena thĩna wa bacteria H pylori, ugakoraga mũndũ ena ulcers, ukakora mũndũ ena thĩna wa igunyũ, okorwo nĩ igunyũ thi yake oro very loose, gakorwo kĩhũthũ mũno. Haya, okorwo ni horo wigie bacteria H pylori na kuone kioro kiumaga gikoma biu. Na hingwe ora igwo uguo ni ugucoka wigue kuira ngoro muno, no utahike kuri aria matahikaga, kurio ni mutwe, guturwo ni ngingo na sana guturwo ni haha waist ni kiuno giothe round. Oho ni atariria uria mundu agirirwo gwithamba moko kana guthambia kindu mbere ya rite. Mai maku magatuika wet, moko maku magatuika wet. Ugacoka koya thabuni, ukehaka moko maku, ugathugua, okorwo na ni running water, to prefer running water. Ugacoka riu ukamboka horia mai mau okorwo ni muberethi-ini, ugathugua moko maku, okorwo ni ta ithu ahiki tuhikiraga ndwara, uka make sure ni urathambia nginya ndwara ciaku kuu thiini, na ugathugua moko maku nginya guku nja wa ngothi. Uga take like 20 seconds, uka make sure no omithi moko maku makoma wega fiu. Tondu bacteria ithiaga narua kana eneaga narua riria mundu wet thiini wa moko make. Kuri aria manyuaga mai ma rũĩ, thengia wa gukorwo kwiragwo mai maratherera matire mugiro, augite he bata magatherukio amu mahinda ni macenjetie na njui nyingi ti theru ta tene. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Ni wega Jenga wa Wambui ni gutiririkania twikirire maundu megie utheru. Twetikire twambe tuhumuke o hanini tu, ni turacoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mitambo-inĩ. Atongoria a Ruto university-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari hanyũke gũteithũrana ndũgamano iria irĩ ho gatagatĩ-inĩ kayo na arutani a university arĩa magomete kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe rĩu. Atongoria aya maugĩte arutwo nĩo maraherithĩkia, amwe makĩaga gwĩka igeranio iria mabatie gwĩka. Arutwo mwaka wa mbere nĩ maherithĩkĩte makĩria kuona atĩ matikoretwo kana makoretwo mathomete o mweri ũmwe tu. We've had a nationwide lecturer strike that has disrupted learning, and therefore our students have not been able to partake the academics within the described duration. We understand that we're in a country where we are not yearning to produce medics who are going to kill patients, and therefore we are asking the government to find an amicable solution between them and the lecturers in order to call off this protest and also to ensure they are able to recuperate for the time that has been lost. Now it is also quite alarming that the amount of so much free time that students are having and no education is going on in the universities. It is even surprising that, students can go out on Friday and come back on Wednesday just because there is no education and there is no learning. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuhetukira kwa urimi kana urimi wa mahiu ni yambikite mubango wa gutheca mahiu njanjo niguo mirimu iria ya ngothi kuri ng'ombe oro hamwe na mirimu ya rabies ihuranwo nayo. Thirikari yugite ni itacoketie makinya maya kuona ati murimu uyu wa ngothi ni ucungagiriria unyihu wa iria ria ng'ombe, guku makiuga ati ni marahurana hamwe na mirimu ingi. Toria Boni wa Thuku aratariria.
Mũbango-inĩ wa kũhukia mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgomera mahiũ matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maabitha thirikari ĩno rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na rwa mahiũ nĩ marathiũrũrũka matũũra-inĩ ngũrani nĩguo gũtheca mahiũ maya njanjo. Minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga John Gachagua akiuga atĩ maratheca mahiũ na nĩguo kũhĩtana na mũrimũ wa rabies oro hamwe na mũrimũ wa ngothi kũrĩ ng'ombe. Na target itũ hasa nĩ ng'ombe cia iria, mbũri cia iria, ona indo ingĩ ta ngui na nyau nĩ tũra make sure tũra vaccinate nĩgetha tũgirĩrĩrie mĩrimũ ta rabies gũtũkora mĩciĩ-inĩ na mĩrimũ ya kĩhuti kĩa ng'ombe, mũrimũ wa kanua na magũrũ na ũrĩa wa gũthũka ngothi ya nyamũ, onaguo no tũrahota gũ-control. Maũndũ maya nĩ megũteithĩrĩria arĩmi aitũ nĩgetha mahote nyamũ ciao ciaga gũkorwo na thĩna mahote kuona faida ya iria rĩao. Gachagua augĩte atĩ magũtwarithia ũrigiti nginyagia mwaka ũkĩte na nĩguo kũhota gũkinyĩra namba nene ya arĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũtheca mahiũ akiuga atĩ mũrimũ wa ngothi kũrĩ ng'ombe nĩ ũracũngĩrĩria kũhiũkia kwa iria na nĩkĩo marahĩtana na thĩna ũyũ gatene. We are vaccinating against one of the endemic diseases here in Kirinyaga, that is lumpy skin disease. When lumpy skin disease strikes, the level of production of milk reduces. So by vaccinating, we improve the production, enabling the farmers to improve their livelihood. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ akiuga atĩ itanya rĩa thirikari yake nĩ kũgarũrĩra ũrĩmi wa mahiũ na njĩra ya gũthondeka mahiũ mana nĩguo magĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ng'ombe citũ rĩu nĩ ikinyĩte gũkorwo nĩ irongerera iria. Twambĩrĩirie ng'ombe ĩmwe ĩkĩruta ta iria 2.5 liters per day, no rĩu tũkinyĩte 7.8 liters, tũgĩthiĩ 9 liters na tũrenda gũthiĩ nginya 12.5 liters ng'ombe ĩmwe. Koguo tũrathiĩ tũkĩimprove breeds na kũmahe irio na kũimprove irio iria mararĩa na kũmahe nginya macini icio ũrona gũkũ. Nĩ ikinya rĩrĩa arĩmi makenereire na njĩra nene makiuga atĩ nĩ ũndũ ũramateithũra mũrigo-inĩ mũnene wa gũtheca mahiũ, kuona atĩ nĩ ũrĩ goro no rĩu nĩ marateithĩka na mũbango ũyũ wa thirikari. Ũguo cĩkĩte vaccination ona in case mũndũ arũma by accident na gũtuĩka mũndũ safe ta nĩ mũkũrima makesi ma kũthianga thibitarĩ borithi mũndũ na arũmirwo nĩ ngitĩ maũndũ macio megũkorwo mathirĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria gatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩteanĩirie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio atĩ njanjo ya mũrimũ wa polio ndĩkinyanĩire ikĩro na titi njega kũrĩ ciana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu nĩwe Kagwa augĩte njanjo ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhetũkio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩyo WHO, noguo aciari matibatiĩ gwĩtigĩra, akĩũria ciana ciothe iria ciĩ thĩ wa mĩaka 5 iheo njanjo ĩno. Moses Gige no horo makeria. And I remember Dr. Kagwa explaining about Pilton. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na anyititemi matiganĩte mbere ya kũrugũrio kwa itĩna rĩa kerĩ rĩa kũheana njanjo ya polio, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩwe ndagĩtarĩ Kagwa augĩte Akenya na aikari a Kiambu matibatiĩ gũthikĩrĩria mũhuhu wa kũmenereria njanjo ya polio, akiuga njanjo ĩno nĩ hetũkie nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO. Andũ nĩ marute matigetigĩre vaccine ĩno nĩ safe, tũtikathike tuheane the right information, nĩ cithondeketwo kũringana na njĩra iria ciagĩrĩire na cikahĩtũkio nĩ World Health Organization. Kagwa arauga Kiambu mararongoreria kũheana njanjo ĩno kũrĩ ciana 300,000 iria ciĩ thĩ wa mĩaka 5 nĩgetha kũmagitĩra kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa polio ũrĩa wĩrĩga kuoneka mwena wa Kamũkũnji mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Amu mũrimũ ũyũ nĩ ũcũngagĩrĩra wonje kũrĩ ciana. Tũrenda kwaria na kila mũndũ nĩgetha target ĩyo itũ ya 300,000 ciana tũcikinyĩre nĩgetha tũtikage mũrimũ ũyũ wa polio harĩ kaunti ĩno itũ ya Kiambu. Anyiti itemi aya makĩũria aciari na areri a ciana kũiyũkia rĩtana rĩa kũhe ciana njanjo ĩno ya polio, kuona andũ aingĩ arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Kiambu marutaga wĩra Nairobi kana nĩ mathiaga Nairobi mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũngĩtambia polio
na gikiro kinene. Thaici ciana ciothe nĩ ihingĩte mathukuru iria ci under 5 twĩtĩkĩrie arĩa magoka kana mandagĩtarĩ marĩa magoka kũheana njanjo ya polio wĩtĩkĩre mwana waku aheo na tũtigathikĩrĩrie mĩhuhu ĩrĩa ĩkuo atĩ anga njanjo ya polio ũkĩte gũthũkia ciana citũ. Ũguo nĩ muhimu mwana angĩthecwo andũ matikarigĩrĩrie tondũ nĩ rũciũ rwa mwana tũrathondeka. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Wega Moses Ngige, arĩmi kuma matura ma Icuga na Ng'arariga marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia na Nyeri no hathara maratara thutha wa mĩgũnda yao kũhithũkĩrwo nĩ njogu. Njogu ici irerĩkana gũkorwo irĩ thama-inĩ kuma mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya ikĩingĩra nyanjara-inĩ cia Laikipia, noguo irathũkĩria mĩgũnda ya aikari aya na gũthũkangia irio iria irĩ mĩgũnda-inĩ. Aikari magĩkaya na kuga atĩ nĩ kuona ta mangĩtuĩka ahoi irio ona gũtuĩka nĩ marĩmĩte na makagĩa na kĩmera kĩega. Rĩu marenda rũhonge rwa KWS gũthamia njogu ici Toria Gĩthui wa Wairimũ aratarĩria. Aikari aya arĩa nĩ arĩmi maugĩte njogu ici irahithũkĩire mĩgũnda yao ndukũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio na rĩu matigĩtwo na hathara ĩrakinyeria mamirioni ma mbeca. Arĩmi ta 20 itũra-inĩ rĩrĩ nĩ makoretwo mahũrĩtwo nĩ ũhoro ũcio wa njogu nĩ ũndũ nĩ irĩte igathũkangia indo nyingĩ. Ta gwakwa mũgũnda nĩ irathũkangirie nyanya ndĩratuaga na nyanya iraheaga ciringi ta 10,000 o kiumia, iracoka iroka iramĩthũkangia ũndũ rĩu thaa ici ndingĩhota kuona kĩndũ. Njogu igoka o rĩrĩ indo citũ ciakũra igacithũkangia igatũtiga tũrĩ andũ athĩni, igacoka igatuĩka atĩ nĩ irathiĩra nginya barabara-inĩ na nĩ irakuhĩrĩria nginya mĩciĩ-inĩ itũ atĩ wahota kuma ũguo tuĩke wa kũragwo na wakĩaga gũkĩũragwo gĩtuĩke kĩonje na ũgĩtuĩke nyũmba yaku yothe nĩ ya tũhũ. Njogu ici irerĩkana gũkorwo irĩ ndũru nene cia makĩria ma njogu 10 na iraingĩra mĩgũnda-inĩ yao ũtukũ kũrĩa cianangĩte makĩria ma mĩgũnda 10 matũra-inĩ maya. Twoyaga tũrũni hapa na pale nĩguo hote kũrĩma, angorwo nĩ betũrũ kũgũra, angorwo nĩ aruti a wĩra tũhote kũmarĩha. No rĩu kũringana na ũrĩa mũgũnda ũikaire ona aruti akwa wĩra ndiũĩ ngũmarĩha nakĩ. Makaire thirikari kũmarĩha hathara ĩrĩa yumanĩte na wanangi wa njogu ici, makiuga ũrĩmi noguo marehokete na rĩu matigĩtwo no kĩa mũingĩ. Wona rĩu cia ona kono igũkĩrĩa rĩ ona ingĩkĩrĩa tũrĩmĩte tũkĩrĩhwo rĩ no citũ no nĩ tũkĩrĩhwo rĩu tũtige kũigĩrwo indo icio hathara tĩyo ya 300 kono ũngĩrengerwo no njokio ingĩ. Afithaa wa rũhonge rwa kũrora matanya cia gĩthaka KWS wa Laikipia ya irathĩro David Mwasi nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ kũrĩ na ndũru 5 cia njogu ikoretwo ikĩũrũra gatagatĩ ka mũtitũ wa Mount Kenya na matũra marĩa marigicĩirie rũnyanjara rwa Olpajeta, akiuga rũhonge rũu nĩ rwanjĩrĩirie kũhĩtana na nyamũ icio gũcicokia kũrĩa cibatiĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na tũgĩcokereria ateteria ihoto cia ciana kũria aciari na andũ a famĩlĩ kũhĩmbĩria ciana nĩguo gũciethemania na ciĩko cia wĩkinaĩ. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Nĩtwacokereria macira ma gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 75 na 80 marĩa magũmagĩra ciana kaunti-inĩ ya Kirinyaga maumanaga na kũnyamario na gũtirikwo gwa ciana. Ihoto cia ciana cikoragwo cikĩagararwo na njĩra ya gũkorwo atĩ cirĩ mĩciĩ-inĩ na itarĩ na ũrũmwe na ciana kũrutithio wĩra mũkĩruku, na tondũ nyingĩ citirĩ na kĩhoto kana citiũĩ kĩhoto gĩacio nĩ iremagwo gwĩtetera magoti-inĩ kana ona ceceni-inĩ cia borithi. Ni wa Thuku yaratarĩria.
Muciĩ-inĩ wa ciana wa Good Samaritan Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwanyitĩte itemi ngũrani ya maũndũ ma ciana macemanĩtie na nĩguo gũkũngũĩra muothe wa ũtungata wa ciana na nĩguo gũtaũkwo nĩ kĩhoto gĩa ciana ici. Mbara cia mũciĩ nacio nĩ icũngagĩrĩria tondũ rĩu rĩrĩa kwagĩa na conflict ciana cikoneka kwĩna mathĩna aciari matirĩ hamwe, ciana icio gwĩka cimwire hago gũkũ ona cia child abuse ona cio ciana iria abuse ni iretagwo gũkũ nĩ especially ona kana gakorwo kena defilement case. Na kũringana na abitha wa kũrũnga mĩtugo kana probation na nyitĩte mĩhonge-inĩ ĩtiganĩte na makĩria arĩa marũmbũyanagia na ciana nĩ atĩ wagi wa ũikaro wa ciana iria itwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi nĩ ũndũ wagĩrĩire kũrũmbũyio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka kuona atĩ rĩmwe ciana ici nĩ ciagaga gwa kũigwo na rĩrĩ macira mao makinya ceceni-inĩ cia borithi. Kũringana na abitha wa ciana gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga Central, macira megiĩ mainaine ciana maumanaga na kwaga wĩigĩrĩrĩku kwa aciari. Na kaingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa aciari mararũa thĩinĩ wa mĩciĩ na ndigano nĩ marekagĩrĩria mabata ma ciana na pia nĩ tuonaga ciana nyingĩ ikĩinibobwo na kũruta mawĩra ta mũcere-inĩ, majani-inĩ na kahũa-inĩ. Kĩama kĩa mawakiri kĩa Leskai kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩkiuga atĩ kĩambĩrĩro-inĩ kĩa ũrũmwe wa mĩciĩ nĩ kĩa bata na harĩ gũtigĩrĩra atĩ ciana itinakuruhana na maũndũ mangĩ cireherera macira. Tũngĩkorwo na family njega na tũhote kũnyita family icio tũikorwo the smallest unit in our society na ikorwo cikarĩte wega nĩ kuuga na kwagĩa dispute marĩhotaga kũnina ta family na maũndũ acio matirĩ kinyaga igoti-inĩ. Mũcirithania wa igoti rĩa ciana mwena wa Kĩrũgũ yaugĩte atĩ rũhonge rwa ũcirithania nĩ mahotete gũkorwo magĩtuithania macira ma ciana na njĩra ya naihenya na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciamũkĩra kĩhoto na ihenya. Oho augĩte atĩ namba nene ya macira ma ciana yumanaga na ũnyitani wa kĩahinya na kũhahamwo gwa ciondo ũrĩa arutĩire mũkana arĩa matabanagia ciĩko ici, gũkũ akiuga atĩ nĩ magũtũngio marũrũ ma watho ũrĩa ũgitagĩra ciana. Sisi kama koti na watu wengine wahisani wengine wa Court Users Committee we have to take on, tunachukua hawa watoto na tunawalinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tuingira mathako-inĩ kũrĩa Rogers Murrell na Mase wa Njirone mahotanĩre ikereka rĩa kerĩ rĩa ihenya rĩa Imani 7 Forks Wall Half Marathon rĩrĩa rĩhanĩkire ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Embu. Murrell ahũthĩrire ihinda rĩa ndagĩka 29 sekondi 24 kũrĩkia ihenya rĩa kilomita 10 mwena wa arũme, nake Kebon Obata arĩkia arĩ wa kerĩ, nake Leonard Kipkoech akĩrĩkia arĩ namba 3 mwena wa airĩtu. Wanjirũ ahũthĩrire ihinda rĩa ndagĩka 33 na sekondi 49 kũinũkia ũhotani, nake Monica Wanjiko wa Machakos arĩkia arĩ wa kerĩ, gũkũ Mary Manuna wa Embu akĩiganĩra na namba 3. Nashukuru Mungu kwa kushinda mbio ya leo. Na mbio ya leo haijakuwa mbaya sana, although weather imetulemea kidogo na course imekuwa mzuri. After hapa na prepare kwenda World Military Games next week ambayo itakuwa Abuja, Nigeria. After that narudi Kenya prepare